Makiria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gũkũ Kĩrathani, aikaria ya wodi ya Ithanga morotete maũndũ marĩa matarĩ marakinyanĩra ta maĩ matheru ma kũnyua ma Ithanga Water, marĩa matarĩ marĩkio ikereka rĩa mũico rĩa kũingĩria maĩ mĩciĩ kũrĩa no mĩciĩ mĩnini ĩkĩrĩtwo. Maĩ ma kũrĩma marĩa marutagwo mwena wa Rũbirũ Mitubiri, waki wa bara na makĩria cia riumĩrĩro, thitima gatagatĩ ka mangĩ, ta maũndũ marĩa matarĩ marũmbũiyo nginyagia ũmũthĩ. Heo maĩ ma kũrĩma akorwo nĩ ndemu iria ithondeketwo kũu ciagĩrithio wega, tũtũmĩrwo andũ a ngirigaca gũceraga mĩgũnda-inĩ itũ, na rĩu nĩgetha rĩu ng'aragu ĩtweherere gũkũ gwitũ tondũ tũrĩ thĩna wa maĩ. Thitima nĩ mĩena ĩmwe na ĩmwe tũtikinyĩirwo ithuothe, gũtirĩ barabara ti njega, ũguo korwo no twambe tũthondekerwo maũndũ mau rĩ, tũcoke twĩragĩrwo 2026 terĩ no tũmenye nĩ atĩa. Niĩ ndĩ mũkũrũ ndĩ cũcũ na ciana citũ itirathoma wega, ũguo mwana akinya form 4 akarĩkĩria rĩu ndarĩ kũndũ kũngĩ aracoka gũthiĩ tondũ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka, income gũkũ gũtirĩ. Gũkĩrĩ ũguo magĩkĩrĩra njika itanya ningĩ rĩa kũigĩrĩra kĩoneki kana cioneki ingĩ cia mĩaka ĩngĩ 30 igũrũ wa kĩrĩa gĩekĩrĩtwo kĩa nginyagia mwaka wa 2030, kũrĩa rĩu thirikari ya Kenya Kwanza ĩrarongoreria kĩngĩ kĩa nginyagia mwaka wa 2060. Sioni ndirona tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo 2030 tũtirĩ tũrahingĩrio, twĩragwo atĩ bũrũri ũgakorwo wĩ mũkũrũ. So tunafaa tuongea about dini in the next tuseme like 1 year to come, lakini si mambo na 2060 haiwezi tusaidia for now. Maritio gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ mũteteri wa ihoto na mũteti gũkũ Gatanga nĩwe Douglas Mutua. Kuma gũkũ gwitũ Gatanga ya kĩere mwena wa Ithanga na Kĩrathani na Ngirĩria na kwa Mũkundi na Kariara na kũrĩa kũngĩ, kuma haha gũthiĩ Nairobi nĩ ithaa rĩmwe na nuthu, no kĩmaendeleo tũiguaga twĩ North Eastern, twehĩrĩirie maendeleo mũno tũiguaga twĩ North Eastern kana gũkũ Turkana. Tũrenda atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩ hakuhĩ na Nairobi rĩ na kwĩna vision icio irarĩrĩrio rĩ, tondũ vision icio ciothe nĩ cia maendeleo, nĩ twambe tũheo kĩrĩa gitũ kĩrĩa tuimĩtwo mĩaka ĩno yothe nĩgetha twĩbange. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrathani Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.